Magikũngũĩra na nyĩmbo cia kũgoca, arutwo hamwe na arimũ a thukuru wa airĩtu wa Mũgoiri kaunti-inĩ ya Murang'a mokire hamwe nĩguo gũtabania igongona rĩa mahoya ma gũkũngũĩra ũhotani wao ũrĩa ũcanjamũrĩte thithi cia ikaria mwena ũcio. Na wanafunzi hawa wamekuwa wakionyesha kwamba wanajiamini, na tumekuwa tukiwaambia wakifanya ipasavyo, wao wanafunzi wako na maadili mema, hatimaye watapata kufaulu. Na jinsi umeona leo tumekuja kuhakikisha kwamba mazao imepatikana. Kũringana na mwarimu munene wa thukuru uyu, kwa ihinda maumĩrĩra ma thukuru ucio matikoretwo marĩ igũrũ, ĩndĩ kumana na wĩrutanĩri wa arimũ na arutwo nĩ mambĩrĩirie gwĩka wega. Mwaka ũyũ namba nene ya arutwo arĩa marekire kĩgeranio makĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ university ĩmwe kwa ĩmwe. Twĩna A ĩmwe na A minus 17, B plus 56, B we have 78, B minus 88, C plus twĩna 42, na gũkinyanĩria hau rĩ icio nĩ 84% transition to the university. Na ũndũ ũrĩa tũkenetie mũno nĩ ũhoro ũcio wa improvement. Ithuĩ tũra celebrate our 0.425 improvement. I'm thankful to my teachers, especially the principal and the chairman, because through their support we got to have a father and a mother in school. I'm so grateful because they made a great impact in my life. Through hard work and God's grace and prayers from my parents, from those who believe in me, and I thank them very much, from my teachers who have worked so hard to make sure that I get this A. Na kuo kaunti-inĩ ya Nyeri, aikaria mwena wa Kieni nĩ manyitanire na famĩlĩ ya Dennis Wangũ nĩguo gũkũngũĩra maumĩrĩra make marĩa marehete gĩkeno itũũra-inĩ rĩao, amu kũrerĩkana ararĩ na grade ya A, ũndũ ũrĩa aikari maugĩte nĩ kumana na wĩrutanĩri wake gĩthomo-inĩ tondũ akoretwo na kĩoneki gĩa gũthomera ũndagĩtarĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtĩkia Ngai, ndũgate mwĩhoko. Toni harĩa ndarĩ handũ ta hau, nĩ ndahanĩte ta ngũte mwĩhoko, no Ngai agĩcoka akĩningĩra kĩama. Koguo niĩ ndingĩmera wĩra ũcio ũrutĩte mwega ũkahĩtũka, akĩnjuge mwana ũrĩkĩo ndagamũthambia. Gũcokeria mũheshimiwa Kanini ngatho na famĩlĩ yake ũrĩa marũgamĩte na Dennis kuma o form 1 nginya rĩu kũrĩkia. Nĩ arũgamĩte nake kuma o shopping, fees, gũtirĩ thirĩ cukuru. Mĩhang'o ĩno ya gũkũngũĩra ndiuma ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aikari itũra rĩa Kĩandutu mokire hamwe gũkũngũĩra Judith Atieno ũrĩa ũrathomagĩra thukuru-inĩ wa Ngararia na ũrĩa ũrarĩ ithabu-inĩ rĩa arutwo arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ kĩu, amu aragĩire grade ya A minus ya max 74. Mwambia mamake akamnunulia credit, akamwambia hebu sikiza, utakuja kunielezea kwa barabara. Dakika kidogo kama tujatoka, msichana alipiga nduru mpaka tukakimbia mbio tukidhania labda exam yake wamekata. Sasa kufika akapeana simu, mam ndio hiyo simu chukua. Yani alikuwa na furaha ile ingine ile mbaya mpaka alilia karibu nusu saa kama msichana analia. Kũringana na maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ, thukuru nyingĩ cia gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri-inĩ irekĩte wega, na thukuru iria irĩ matũũra-inĩ ikĩyũkĩrĩria na njĩra nene, na cio iria irĩ igweta igĩtwara magana ma arutwo university ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno makĩria tondũ moimĩrĩra macio tũtirĩga kũmona gwa kahinda gathiangu. Kwĩna andũ marauga rĩngĩ gĩkĩro gĩa Central atĩ cukuru itineka wega, no ngwĩciria ũguo tikuo kũrĩ. Inyuĩ muoka nĩ mũkuona moimĩrĩra tondũ nĩ mwamona gũkũ, na mwathiĩ cukuru ingĩ nĩ mũkuona gĩkĩro gitũ kĩa mwena ũyũ wa Central Kenya, especially cukuru cia imwana. Tũrero performance nĩ njega and it's improving, nĩ rathiĩ ĩgĩtuĩkaga a little bit better. Na ũrĩa tũrona rĩu nĩ tũngĩthiĩ na mbere gũteithia aciari, ũguo tũramateithia ciana nĩ gũ-perform even better mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Mĩhang'o ĩno ya gũkũngũĩra maumĩrĩra maya no ĩrathiĩ na mbere mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.